it in Jesus this morning. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩngwenda kumwelcome mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tugoce Ngai witũ na tumucokerie ngatho. Nĩngwenda welcome ũrĩa mwĩnake hakuhĩ nawe mwĩre karibu. Na o hau ucarie mũndũ ũngĩhug mũgĩũkaga mbere, arĩa me thutha ũke mbere, ucarie mũndũ ũngĩhug ũmwĩre o mũthenya mũnegire ũkorwo na hug ya survival, ya maintenance na ya growth. Ndũthongei mbere, arĩa me thutha o mũthenya ũgakoragwo na hagi 24. Ndiũĩ kũrĩa mũrĩrutaga, mũrĩhagaga nginya borithi. Nĩtũke mbere please, athĩkai. Deacons tũteithiei andũ moke mbere nĩguo tũigue ũrugarĩ hamwe. Dr. Also nĩtũkwenda welcome arĩa marĩ online. Nĩtũkuga nĩ wega nĩ gũkorwo makĩenda gũthoma na ithuĩ. Ngai wa muoyo amarathime. Nĩtũkũheo rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ. Gwĩke atĩa ta njĩra nĩkĩ wĩna kĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ anja ndirĩ na kĩndũ ona kĩ nyũmba
tiga o ndigitho ya maguta. Mwathani twoka mbere yaku mahinda ma mega ma kiroko tukiambararia rĩtwa rĩaku tukiuga nĩ wagĩrĩire Jehova. Nĩ wega nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũke nyũmba-inĩ yaku gũkũgoca na gũgũkumia. Korwo na ithuĩ Mwathani tukiambĩrĩria Ngai ona tukĩrĩkia Jehova. Reke Roho Mũtheru ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai na ũkorwo ũrĩ wa kwamũkĩra ũgoci witũ. Na twahoya mau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Nĩ kahinda kangĩ kega ga kũgoca. O mũndũ akona space no nginya ũnine stress mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke rwĩmbo rũrĩre thĩ tondũ wauma gũkũ ndũyũkaruo na rĩrĩngĩ. Praise and worship. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Kei tũharĩrie rũhĩ tũgoce Ngai. Tũmwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene.
Oh,
Ngai
Ngai ũtahotagwo, nĩ Ngai ũtanyihanyihĩirwo, nĩ Ngai ũtaremagwo, nĩ Ngai ũhotaga, nĩ Ngai ũhotaga mothe, nĩ Ngai wambaranagia rĩrĩa tuonaga tũrĩ tuone hinya, nĩokaga gũtuoya, nĩokaga gũtuoya, nĩokaga kũrora ngoro citũ, nĩokaga kũmenyerera ngoro citũ, nĩokaga, nĩokaga, nĩ wama, nĩ wama maũndũ-inĩ mothe, nĩ wama njĩra-inĩ citũ, nĩ wama mawĩra-inĩ maitũ, nĩ wama nginya kĩgongona-inĩ gĩake, nĩ wama maũndũ-inĩ mothe, nĩ wama, nĩ wama rũcinĩ rwa mothe, nĩ wama mwendia kĩrĩa ũrabatara rũcinĩ rwa mothe, mũmenyithie kĩrĩa ũrabatara rũcinĩ rwa mothe, tondũ nĩ wama maũndũ-inĩ mothe, na tũhithaga ndundu kũrĩa twanengerwo mathikana tũthikĩra, kũrĩa twanathinĩkanio na tũruta kuo, mũmenyithie mabatara mothe, mũmenyithie mothe, tondũ nĩ wama. Kayora wa Korea.
muoyo ujuge mae ikereria woigwe uge wa Jehova moyo yake pale yakuna wetwale Kireire Jehova roigare Ugetige komaka Ukamake tondo ya mwanawe Yamungere nogya Nege kinyo igoro Onyamareka waku Wakamo kinyera rĩtwa rĩaku itheru ũguo nĩguo twaiga Ngai Mwathani wĩ mwega wĩ mwĩhokeku Ngai we hinya witũ we kĩgongona gĩtheru Ngai witũ twaranĩte na ithuĩ Mwathani Jesu witũ twoka gũkwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twambararia rĩtwa rĩaku itheru nĩ twarĩtĩa mũno twaiga nĩ rĩtwa inene Mwathani rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Ngai Jesu witũ nĩ thengio Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ tũgũthaithĩte na nyĩmbo Mwathani tũgagũthathayia Mwathani tũkĩenda tu Ngai witũ ũtwarane na ũmwe witũ Mwathani nĩ wega ona gũkorwo nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wiki ĩyo yothe thirĩte Baba Ngai witũ na ti gwĩka wega Mwathani kana kwĩrutanĩria ĩndĩ Baba nĩ tha ciaku citũikarĩte ikuhĩ nĩ wiki ĩrarĩ na maũndũ maingĩ Ngai no Ngai witũ nĩ ũrarekire tũmĩrĩkie Baba ona nĩ wiki ĩrarĩ na guoya mũingĩ Mwathani Jesu witũ Mwathani no nĩ ũrekete Mwathani ĩrĩke wega Ngai Baba witũ amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ kũrwe Ngai Mwathani Ngai witũ nĩ twĩona tũtigũkenetie Baba Ngai witũ nĩ tumĩte nja ya wega waku Ngai nĩ tũhĩtĩtie Mwathani Jesu witũ tũkahĩtia tũkĩaria tũkahĩtia tũkĩona Mwathani ona tũkĩgera Mwathani tũkagera kũndũ gũtakũgocithĩtie Baba witũ twoka kũhera mehia maitũ mothe Ngai Jesu witũ marĩ ũngĩtũcukĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba Mwathani twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai tũthambie na thakame yaku theru Ngai witũ na nĩgetha Mwathani twagĩrĩre Baba harĩwe na nĩgetha magongona mothe mekũrutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai Jesu witũ mangĩtuĩka magwĩtĩkĩrĩka Baba gĩtũrekere Mwathani Ngai gĩtũtherie na thakame yaku theru Baba Jesu witũ eka ũguo ngumo na ũgooci nĩ kũrwe Ngai twagũtĩa mũno Mwathani twĩ ta kanitha wa Sociani Ngai Jesu witũ Mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai nĩ ũtũroreire ciana citũ Mwathani Jesu witũ na mũthenya ũrĩa ũrarĩ mũritũ wa mweri 25 Ngai witũ Mwathani nĩ ũrarekire Mwathani ũrathira na ũhotani Mwathani ona tũtaiguĩte ciana citũ ina thĩna Ngai na arĩa maraugĩire Ngai witũ nĩ twĩ hamwe nao no ũkũmeka wega Ngai ihoya tũrahoya twĩ mbere yaku Ngai Jesu witũ aragĩria ciana citũ na mũgambo waku Ngai tondũ nĩ mũhũthũ Mwathani na nĩ mũnyoroku ona gũtirĩ kũndũ ũtangĩkinya Mwathani ona nĩgetha ona makagaga gwĩtwara ũru-inĩ Ngai Jesu witũ magitagĩre no maragĩrie Ngai na ithuĩ tũrĩ aciari Mwathani rĩ twahoya kũgũaga maru-inĩ Mwathani tũkĩmathaithanĩrĩra na kũrwe Ngai Jesu witũ Mwathani ũndũ angĩ nĩ agima Mwathani ona angĩ tũtirĩ nao mekũraihu Baba Jesu witũ twarĩria ciana citũ Mwathani Ngai twamathaithanĩrĩra na kũrwe Ngai mekĩrĩgĩrĩra rũirigo kũrĩa marĩ Ngai me macukuru me mawĩra Mwathani me kũrĩa guothe mangĩkorwo Baba Jesu witũ roraga ciana citũ Mwathani tondũ nĩo rũciũ rwitũ Ngai
ngumonogo citũũrĩire ciaku Ngai nĩ wega Mwathani nĩ twagũtĩĩa Mwathani ona no tũrakwĩhokera maũndũ manene Ngai atĩ nĩ ũgũtwĩkĩra nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Ngai o ũguo twoiga atĩ Mwathani kũrĩa kwaraganu mũno Baba no ũgũtwarana na ũmwe witũ ona kũrĩa irĩma ciĩnene mũno rĩ Ngai witũ no ũkwambatania na ithuĩ Ngai Baba witũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtũtiga gĩtũnyite na guoko gwaku Mwathani na nĩgetha tuone wega Ngai nĩ wega Mwathani Baba nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jesu witũ tũkĩrehe mũheani wa kiugo na kũrwe Ngai Jesu witũ tũtikamuone ũrĩa tũramuona ĩndĩ tuone kĩndũ gĩaku kĩa goro ũtũmĩte Baba na ndũmĩrĩri yaku Ngai Jesu witũ Mwathani akĩhũthĩka Mwathani rĩ tũkĩrathimwo rĩ onake mũrathime Ngai Jesu witũ na ndungata yaku Albert Gĩkonyo Mwathani mũtungatĩri wa kĩgongona gĩkĩ Ngai Jesu witũ nake tũramũneana na kũrwe Ngai kũrĩa arĩ Baba Ngai kũrĩa arahunjia Mwathani kiugo gĩaku Ngai onake Mwathani Ngai witũ muone no mũhũthĩre Ngai o ta kĩndũ kĩa wĩra waku Ngai kĩmũrore na family yake Ngai meke wega no meke maũndũ ma ũtugi Ngai tingĩriganĩrwo Mwathani nĩ arĩa matũtungatagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai elders aitũ othe Mwathani Ngai twamaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ twamambararia na kũrwe Ngai Jesu witũ rĩrĩa rĩothe maratungata Mwathani kĩgongona gĩkĩ Ngai ndũkanareke manyihanyihĩrwo nĩ wega waku Ngai Jesu witũ maheage hinya mwerũ Ngai magĩtungata district Mwathani Jesu witũ ndũkanareke manyihanyihĩrwo Ngai witũ Mwathani ona mĩciĩ-inĩ yao Ngai witũ na family ciao Mwathani ndũkanareke wega waku ũmeherere Baba Jesu witũ tũtingĩriganĩrwo nĩ leadership ya kanitha ũyũ Ngai Jesu witũ twamaneana na kũrwe Ngai rĩrĩa rĩothe Ngai witũ maraikara thĩ na magĩthugunda wĩra waku wagĩrĩre Jesu witũ koragwo hamwe nao na makĩrio mekage maũndũ mega Ngai na kũmaheaga thayũ na gũkwĩhoka mũno Ngai nacio ngumonogo citũũrĩire ciaku Ngai nĩ twagũtĩĩa Mwathani Ngai Mwathani ono nĩ ũndũ Mwathani wa deacons Ngai arĩa matungataga kĩgongona gĩkĩ Ngai no twaho merũhagĩria hinya hĩndĩ ciothe Ngai Jesu witũ atongoria othe ikundi Ngai ona Mwathani twamaneana na kũrwe Ngai maheage hinya mwerũ hĩndĩ Ngai rĩrĩa rĩothe maretha wagĩrĩru wa wĩra waku Ngai Jesu witũ ona ithuĩ ta members Mwathani ona ithuĩ Mwathani twahoya hinya mwerũ Ngai na rĩrĩa rĩothe tũrareherwo report Mwathani Ngai witũ Baba nĩ elders aitũ Ngai ona tũkamĩiyũkagia na tũkamĩamũkagĩra Ngai na Ngai witũ nawe ndũkaga gwitũ Baba ndũkaga mĩciĩ-inĩ itũ Ngai ndũkaga mawĩra-inĩ maitũ Ngai Jesu witũ nĩ twagũtĩĩa Ngai Mwathani tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ kũrĩ andũ marokaga o mũthenya Ngai magĩthiĩ gwetha mĩtũrĩre yao yagĩrĩre Ngai Jesu witũ arĩa me biacara-inĩ Ngai witũ ũkamarathimaga o hĩndĩ arĩa andĩke Mwathani Ngai witũ twamarĩria favor yaku Ngai ĩgatũũraga igũrũ rĩao Ngai Jesu witũ Mwathani andũ makaimagaraga na magacokaga makenete tondũ nĩ monete wega waku Ngai nĩ wega Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ twakwambararia Ngai Jesu witũ kũrĩa guothe ũrainamĩrĩirwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩkĩambarario Ngai Jesu witũ igua andũ aku Ngai kĩrĩro gĩothe andũ marakũrĩrĩra Ngai rĩngĩ Mwathani nĩ ũrĩa maũndũ mahana Ngai nĩ ũrĩa ũritũ wĩkuo Mwathani Ngai cemania na andũ aku Ngai Jesu witũ Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ kũneana bũrũri witũ na kũrwe Ngai Jesu witũ rathima bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai Jesu witũ Mwathani tũtingĩriganĩrwo nginya nĩ mũtongoria wa bũrũri Ngai Jesu witũ Mwathani mũrathime Ngai witũ na makĩrio mwaragĩrie na mũgambo waku Ngai ngumonogo citũũrĩire ciaku Ngai ona arĩa othe Mwathani marutithanagia wĩra nao Jesu witũ rĩrĩa maikara thĩ Ngai makĩaria ma bũrũri ũyũ Ngai twahoya maragie marĩa maimanĩte nawe Ngai
Jesu witũ matikaneethere Mwathani marĩa mangiuga atĩ nĩgetha mama benefit Mwathani. Ĩndĩ twaria Mwathani Ngai, maragia Ngai witũ marĩa mangĩguna bũrũri ũyũ Ngai, ona nĩgetha kĩrĩro kĩ bũrũri ũyũ gĩthire Baba, ona nĩgetha Mwathani magerio me bũrũri ũyũ makinye mũthia Ngai. Jesu witũ igua Mwathani, igua mahoya maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwĩhoka, twĩ atĩ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, weka ũguo Baba ngumo na ũgoci gũcokerere. Mwathani Ngai witũ tũtingĩriganĩrwo Mwathani, kũrĩ andũ arwaru maitanda-inĩ cia thibitarĩ Ngai witũ, ona angĩ matirĩ mathibitarĩ no me mĩciĩ Ngai, mahinyĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ mũno Mwathani. Jesu witũ cemania nao wothe ũtaraigua wega Ngai, wothe mũrwaru Mwathani cemania nake Ngai, ũmũtambũrũkĩrie guoko gwaku Ngai, naguo hinya waku wonekane Baba Ngai. Jesu witũ mahona ngumo na ũgoci gũcokerere Ngai witũ. Mwathani nĩ kũrĩ matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai, angĩ ngoro ciao cina maruo maingĩ Mwathani, ona makarigwo mĩtũrĩre yao ĩgũikara atĩa matarĩ na arĩa mathiĩte Ngai. Jesu witũ twahoya macerere mũthenya wa ũmũthĩ, wĩinamũre ngoro ciao kũrĩa cinamĩte Ngai, kũrĩa ciĩna ruo Mwathani ũcihorerie, tondũ Ngai witũ we nowe ũhoreragia Mwathani. We Ngai witũ Mwathani nowe ũrũgamaga mĩanya-inĩ Ngai, na andũ aku makagĩa thayũ Ngai. Tingĩriganĩrwo Mwathani ona nĩ Kate Mwathani, tigĩtwo nĩ brother yake Ngai. Mwathani Ngai witũ rĩ Kate na family yao Ngai, othe twamahoera thayũ waku Ngai, ona arĩa angĩ tũtoĩ Mwathani, mahe thayũ no mahe gũkwĩhoka Ngai, tondũ Mwathani wĩ hamwe nao Ngai. Ngai witũ ndũhotagwo, ona ndũrĩ wakĩrwo nĩ maũndũ Baba. Jesu witũ nĩ thengiũ, twakwambararia twagũtĩĩa Mwathani Ngai witũ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ othe marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jesu witũ Mwathani, okũrĩa Mwathani harĩa Mwathani ndungata ciaku igũgũtungata, twamahoera hinya mwerũ Ngai, magĩthoma mabuku Ngai, magĩtongoria Ngai witũ wĩra wothe ũkũrutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani nĩwe tweta Ngai witũ, wĩkĩrane hinya Baba. Ngai witũ twagũtĩĩa na twakwĩhoka na twagwĩta Ngai mwene hinya wothe, Ngai hamwe na ithuĩ, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o torĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o torĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia rĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Praise and worship nĩ gũtũtongoria wega, tũmahũrĩre ikarũhĩ, maruta wĩra mwega, ona mũhoithia witũ, thank you mũno. Kahinda gaka nĩ tũkũhe athuri othe magoce Mwathani, athuri othe, kahinda gaka nĩ kanyu. Angĩkorwo kwĩna mũthuri ikarĩte thĩ nĩ arahũke, ũngĩona mũthuri wĩ hakuhĩ nawe mwĩre nĩ aretwo gũkũ mbere. Mũthuri ũyũ ũiguaga atĩa?
Mutige tuteithie kuhura karohe. O wikarite thi hura karohe gau hanini. Enderia obeto ni odoro mama. Niacokagia ngatho ni ngwatanĩro yao. Ni ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Nangamuoera ngwatanĩro ĩrotũra. Na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩro. Na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo njega na arĩa angĩ wendani. Angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Nangamuoera ngwatanĩro ĩrotũra. Na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩro. Na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra. Na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Kũrĩkanĩra na mũkĩnyiagia tuĩkai cionereria kĩa Mwathani Jesũ. Na mũrute mbere ĩtuĩke igongona. Na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra. Na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra. Na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Thank you. Athuri mũrĩ a bata. Na imumenye inyuĩ nĩ inyuĩ kĩongo gitũ. Koguo Ngai amũmenyerere. Na nĩ wega nĩ gũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tũma appreciate. Nĩ matiatũinĩra wega. Na magĩtũinagĩra every Sunday. Tona mangĩaga gũkũ gwĩciria emotions nĩcio ingĩ ongozaga. Nĩ tũkũhoya teens. Teens wenye wako huko juu mnaombwa kwa unyenyekevu. Klasi yenu inawagojea. Teens, edeni mkasome ndio msaidike. Tunawaona, simameni mwende kwa class. Mnagojewa huko. Au hagire tuko health board. Onauma tuhelu iborumwe. Health board, haraka haraka. Health board, you should be the fastest people on earth. Maya ikeha muno na riũa rĩakane na mbura yure o nginya yenje mĩtaro ndigĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka ndĩmũhitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona ĩ niĩ nĩngwĩyaũra nĩngwĩ
kahinda gaka tukuhe kwaya itu kahinda gaka ni kanyu karibuni.
na amenyerere migambo iyo yanyu ndikanatuike ya kwanangwo ni ngoma. Kahinda gaka nitukuhe preteens onao matuinire. Preteens, wakati wenu, karibuni. Nice. Thank you muno preteens. Mungu awaongezee nguvu mingi na siku nyingi za kijana. Kahinda gaka nitukugia na kuhoera ciana. Tukihoerwo ni Elder Grace. Karibu Elder. Wapi makofi ya Mungu? Wapi makofi ya Mungu?
Mbele yetu tuna elder wetu Bliss Wachira. Makofi yake. Si kwanza kwa sababu ni miaka 3-4 ndiye nimefanya introduction kwa sababu wengine ni wageni. Todo watu wengine wageni nikije mweka introduction. Is our elder wetu active na sasa siku ya leo tuko na yeye. Si atusalimie? Haya, si atusalimie? Amjasema si atusalimie? Tusikie kama amesahau Ukuyu. Karibu sana elder. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mwathani agocwo. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩo gĩtwaragĩrĩria kũrĩa guothe tũthiaga. Mahali popote unapoenda, it's only the altar of God that can preserve you. And that's why I'm here this morning, just to say glory and honor to. I'm so happy to see all of you. Gakena kuona urea elders wenzangu waniko chonjo, nikiona ninyi, ngaigua tu gũcokeria Ngai ngatho. Nĩkũmenya Ngai witũ ndacenjagia na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩahonoketie akanjiga na thayũ wake akandũria na kĩĩrĩgĩrĩro na gĩkeno kĩa ũhonokio. Mungu awabariki sana tunapoenda kuombea watoto. Turugame nigetha tuhoere ciana. Watoto wote tafadhali kujeni. Daddy, nea nere, bara nene ma Samaria, nake Ahabu, nea tereire, we Emmanueli omoroe. Wene wagai, wakere maine, nano wagai. Wakere maide, tanowe kai kwaraganu. Nidanirera, dekere maide, totwaneho tanage. Nikwanirera, dekere maide, totwaneho tanage. Mwathani agocwo. Nĩtũĩ kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ, especially igũrũ wa ciana Gen Z. Tukamenya they are a targeted group by the various systems. Na koguo ithuĩ twĩrĩ aciari nĩ wega ũrũgame na ũhoere ciana ciaku as we pray for these children. Nawe ũririkane mwana waku no mũgwete, ũmaririkane na marĩtwa mao mothe nĩgetha Ngai witũ atũrage amagitĩire. Ta tonginya tũkoragwo twĩ hamwe nao, marĩ macukuru, marĩ kũndũ kũngĩ, marĩ mawĩra-inĩ, lakini Mungu awalinde mahali popote wapo. Koguo tũkĩhoya nawe ũkorwo ũkĩra Ngai, ciana ciakwa, ciana cia andũ aitũ, ciana cia bũrũri twacineana moko-inĩ maku, that you may preserve them because it's our generation. Okay, let's pray. Our Father and our God, in the mighty name of Jesus, we are before thy throne of grace this afternoon. We want to thank you, oh God, because you are faithful at all times. You are unchanging God in the changing world. Even when things are not as they are supposed to be, Jehovah Father, you remain to be God.
We want to thank you, Jehovah Father, for your preservation. We want to thank you, oh God, for your protection. We want to thank you, oh God, for your provision. This far, God, you are Ebenezer. Oh, Jehovah Father, we are in this place this morning. Jehovah Father, we want to thank you for all that you have done for us, oh God. We are all your children. Oh, Jehovah Father, how we thank you. Because this far, God, you have preserved us. Even when the enemies came from all directions, Jehovah Father, you remained with us. How we thank you, how we glorify thy name. Jehovah Father, on the 25th of this month, there are many things, God, that were planned by the evil ones. But Jehovah Father, your altar spoke. Our children shall not die. Our children shall live to see the goodness of the Lord. May you preserve our children. We thank you for the ones that are here this morning. Jehovah Father, we thank you that this generation shall live until their old age to see your goodness, oh God. All the children of Kenya, Jehovah Father, we present them before thy throne of grace. Our children shall not die. Our children shall live to work and see the goodness of this land and other lands in this world, oh God. Tunakushukuru Baba wetu. Tunasema ni asanti. Thiĩ na mbere Mwathani na kũmenyerera ciana citũ mahinda-inĩ mothe Mwathani, magĩthoma, magĩthiĩ cukuru, magĩthaka, nginya nĩ tũiguĩte kũndũ ciana irakidinapwo. No aya itũ Mwathani twauga atĩrĩrĩ Ngai, nĩ ũrĩ mairigagĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo. Ciana citũ itikũiywo, ciana citũ itikũũra, tondũ Mwathani ithuĩ nĩ tũgũtungatagĩra. O ta ũrĩa Daudi augire Mwathani, ndarĩ ona Mwathani nginya arĩ ũkũrũ-inĩ ũtiganĩirie kana ciana Mwathani igĩthiĩ na njĩra ikĩhoyaga. We want to declare that this morning our children are blessed. Our children are blessed in the mighty name of Jesus. Tugacokia ngatho nĩ aciari. Mwathani nĩ ũmagitĩrĩte. Mwathani nĩ ũthiĩte na mbere na kũmahe indo cia kũrera ciana. We don't take it for granted because we know God, it has taken your heart. Thiĩ na mbere Mwathani na gwĩka maũndũ mega, maũndũ mohotani. Even when the economy, God, is not as it should be. Jehovah Father, we want to stand on thy promises that are true and amen. And say, King of all glory, we shall not lack. We shall not lack. Nĩtũgũkorwo na indo nyingĩ cia kũrera ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tunakushukuru na tunasema ni asanti. Mwathani ciana citũ nĩ igũthoma. Even when sometimes the CBC sometimes is not working. Jehovah Father, tũrauga atĩrĩrĩ, wewe tũraga muoyo Mwathani. Ciana citũ igũthoma through the system and they shall come out successfully. Mwathani tondũ nĩwe tũtungatagĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ twakwĩhoka igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rathima athuri, rathima maithe ma ciana ici, rathima manyina ma ciana ici, rathima brothers, sisters, and every sibling. In the mighty name of Jesus, do we pray and give thanks. Amen. Thank you, Elder Grace. Naitwakena nĩ gũkuona na gũcoka wĩna hinya mwerũ. Kahinda gaka nĩ tũkũigua tũgĩtangathĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo ni Elder Jane Muhiu. Karibu. Na watoto waende class, waende church school. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwathani akumio. Ni muthenya munene na mwega Mwathani atuhete nigetha tuke nyumba-inĩ yake tukamũgoca na tukamũcokeria ngatho. Kai tuhure karuhi, tuhurire Ngai witũ karuhi ni tondu wa gutuhe muthenya mwega nigetha tuke nyumba-inĩ yake. Tucoke twihurire kangi ni tondu wa gwĩtĩkĩra kũigua mũbango wa Ngai tugoka thĩinĩ wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na njĩra ya mwanya mũno nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka handũ-inĩ ha ũtongoria wa kanitha ũyũ, ũtungatĩri witũ
the chairman, the council of elders, kumunyita ogeni muthenya uyu wa umuthi, na na njira mwanya muno ni ngwenda kunyita ogeni aria mokite muthenya wa mbere na aria tukoretwo tutari nao kahinda karaihu, ngumoria na gitio marugame nigetha tuhote kumanyita ogeni. Wageni wetu wa siku hii ya leo, twinake haria na no njurie even our elder Grace no arugame na nigetha anyito ugeni na njira mwanya ni our deacons na kwaya. Tukaribishe wageni. Asanteni sana wageni wetu, our sister Grace, Elder Grace, karibu sana. Na mugeni witu haria ni wega muigwe ni mukaribishito thiini wa kanitha witu, na mugeni witu angeigua ni akwenda ku join membership ya kanitha uyu ni akona athuri haha thutha. Matangotho maitu mahana ta uu, muthenya wa umuthi ta uguo murona health board ni ithue turatungata thiini wa kigongona, na gatagati gaitu ni tuthurite members eri aria ungikorwo uri na thina o wothe wa ugima mwega wa mwiri no umaririe kana na umone, na nio Monica Jerry na Caroline Wambui. No marugame nigetha tuhote kumona na kumamenya Caroline na Monica na ni wacio. Na juge ni tuthiete wega kuma kuri metha ya PCMF, gikundi gia thuri giki gia tuinira haha ni maraturirikania ati fellowship yao ikoragwo iri muthenya wa Thursday kwambiria 6:30 PM. Evangelism nao ni maraturirikania uhoro wa mahoya ma presbytery maria magakorwo mweri 4 muthenya wa Saturday kuria kanitha witu wa Dadora PCA kwambiriria thaa 3 na marike thaa 7. Phase 2 ya Effort Sunday ni mweri 5 na ni coming Sunday, na koguo ni turoririkanio ati tugoka twihariirie na indo citu iria mwathani atuhete na nigetha tuhote kuburutira. Na ni njui hau our chairman ni akwaria muno iguru riaho. Dina marua mari haha maumite kuma kuri United Winners Sacco na ni ngumathoma uria mahana. United Winners DT Sacco is pleased to announce that registration is ongoing for the second cohort of China Business Trip 2026, scheduled to take place from 12th December to 22nd September 2026. For more information, contact the office or Mr. Milema on this number. Maybe ugikoro uri na fata no note na beo ni 07 00 27 22 73 07 00 27 22 73. Macio ni mo tuli namo muthenya wa umuthi. Ngai witu aturathime. Amen. Amen. Thank you, Elder Jean. Gututhomera wega. Yeah, well noted. Tuguthie ikinya riu ringi ya mathoma maitu tugithomerwo ithoma ria mbere kuma athamaki wa keri 4 kuma kamuhari kemwe nginya 7 ni ndagitari witu Chege, na ithoma ria keri tuguthomerwo kuma Johana
ithathatũ kamwari kemwe nginya 14 tũgĩthomerwo nĩ Mr. Kinyanjui. Kanitha Mwathani egocwo. Mwathani egocwo rĩngĩ. Ũtoguo twerwo ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Athamaki wa kerĩ 4 kuma kamũhari kemwe nginya ka mũgwanja. Kũrĩ arĩa marahũthĩra gĩthũngũ-inĩ 2 Kings verse 4. 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7. Marĩtwa nĩ Henry Chege Kristo na nitũ ndugu. Reke tũthome. Na rĩrĩ mũndũ wa nja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩakaĩire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte, nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ njokere rĩngĩ. Nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩĩretigĩrĩte Jehova na nĩhokete mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo 2. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ ona kĩnyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. 3. Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno, na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba wĩhingĩre thĩiniĩ mwĩna ariũ aku ũkĩmaitĩrĩre kenjokere 4. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba yaku wĩhingĩre thĩiniĩ mwĩna ariũ aku ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe, o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ agacitĩrĩria maguta. 6. Na gũgĩkinya atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehere ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ, nao maguta magĩtiga kuma. 7 nĩyo ya mũico. Agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio ũrehe thiirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Gĩthoma no gĩgĩthiĩ na mbere. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa tũkũrĩona thĩinĩ wa Johana 14 twambĩrĩrie 1. Am I right? 6. Johana 6 kamwari kemwe nginya 14. I beg your pardon. Johana 6 twambĩrĩrie kamũhari ka 1 tũkinyie 14. Thutha wa maũndũ macio Jesũ akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na norĩo iria rĩa Tiberia. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma, nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Nake Jesũ akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Na rĩrĩ
Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya, nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Jesu agĩtira maitho ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgĩũkĩte kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe? Akĩmũũria ũguo atĩ amũgerie, amu we mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩmaigana, atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Anderea, mũrũ wa nyina na Simoni Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kahĩĩ kena mĩgate 5 ya ngano ya shairi na ciũngũyũ 2. Ĩndĩ tũirio tũu-rĩ, tũkĩrĩ kĩ andũ maigana ũũ? Nake Jesu akiuga, ĩrai andũ maikare thĩ. Na rĩrĩ, handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ, andũ arũme magĩikara thĩ mangĩhinga 5,000. Nake Jesu akĩiyũkia mĩgate ĩyo, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ, ona ciũngũyũ nacio o ũndũ ũmwe, akĩmahe cigana o ũrĩa mekwenda. Na mahũna, akĩra arutwo ake, oyai cienyũ iria itigarĩte, gũtikore kĩndũ. Makĩoya makĩiyũria ciondo 12 cienyũ cia mĩgate ĩyo 5 ya shairi, iria ciatigirio nĩ andũ acio makĩrĩa. Nao andũ makĩona kĩama kĩu aringire, makiuga atĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa wa gũkũ thĩ. Thoma ritũ rĩgũkinya hau, Ngai arathime mathomo make merĩ, narĩo rĩtwa rĩake rĩtũũre rĩkumagio na rĩgocagwo. Nginya njua Mwaũra ndĩ mũhonoku. Thank you. Athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ nĩguo tũheo rwĩmbo rwa Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno. Ota
ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa ina ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra oya guoko gwaku igũrũ uge ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra Jehova Rafa ina anĩrĩra rĩu nĩ gũkũinĩra oya guoko gwaku igũrũ uge rĩu nĩ gũkũinĩra mũthamaki witũ ũrĩ hinya wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ajoera guoko ũguo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ũguo angĩkorwo wĩ mũkenu gũkĩra njirani yaku angĩkorwo wĩ smart kũmũkĩra mwĩre ndĩ mwĩ mũthaka gũkĩra njirani ũcio ũngĩ mwĩre wĩ mũthaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ anjĩkĩte wega na akamenyerera ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Andũ acociani mũrĩega gatagatĩ-inĩ ka mwaka. Ngai nĩ amũmenyereire ona rĩa kana. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ ona gwathiĩ atĩa kũrathiĩ Jesũ no amũnyitĩrĩire. Tugacokeria Ngai ngatho hata sisi tuko wazima, tumebarikiwa. Rĩrĩa twĩrĩga gũkũ twarĩ na mwana mũrwaru na mũtumia wako tũtiarĩ nake. Rekei ndĩmũhe karũgano kau mũrũgamĩte oro ũguo tondũ gũtirĩ handũ tũragĩthiĩ nĩguo. Bwana asifiwe. Na kwarĩ last ya kĩndũ mĩndie kaka kwarĩ me. Bwana asifiwe. Na nĩ twakomire thibitarĩ na ngiuga haha na Ngai agĩtũhe ũhotani. Bwana atukuzwe sana. Na rĩu ũmũthĩ nĩ tũkire na junior ĩyo na nĩ njũĩ ngwĩciria kĩrĩnja ĩgĩthaka. Bwana atukuzwe sana. Na mwana thutha wa gũkoma wiki ta ithatũ thibitarĩ Kenyatta, wiki ingĩ ta igĩrĩ gwetagwo atĩa Coptic, tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩthiĩ Mata, tukiuma Mata tũgĩcoka Kenyatta. Guoko kwa Ngai nĩ twakuonire. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩyonanagia. Na rĩu nĩ tũkire ũmũthĩ tuge atĩ nĩ tuonete Mwathani. Bwana apewe sifa. Ũgĩkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie we wonete ũ. Togũkorwo wonete o mũthuri waku, rĩu cenjia wone Ngai. Bwana asifiwe. Togũkorwo kĩrĩa wonete no mũtumia waku, cenjia wone Ngai. Togũkorwo kĩrĩa wonete no biacara, cenjia wone Mwathani. Tondũ maitho ma gũkũ thĩ meya gũkũhĩngĩca, no wona Ngai. Ũngĩona Ngai ndũrĩ njiriri, no rĩithiaga ũkĩinaga ndiũĩ ũndũ gocage Jesũ
rekei mugeithio ni mutumia wakwa ni mumisite Mrs. Degwa ni mumisite mutumia. Aya, you can say hi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndukengeithirio cio ngĩ mwĩra nĩ wageithio nĩ Jane. Amen. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnyenda na makĩria gũtũhe ũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ twĩna ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ tuonete Mwathani. Mahinda mothe ũngĩgekora hatĩka-inĩ ndũkanetĩkĩre kũhotwo tondũ ũgeragĩrio hau nĩgetha ume ũgemete ta thahabu ĩyo njega. Bwana Yesu asifiwe. So we are here to encourage you. If God did it for us, why not you? Angĩkorwo Ngai nĩ atwĩkĩire, niĩ ndakomire Kenyatta hakuhĩ mwaka ũcio mũgima wothe wa last year. Tuumaga tũgacoka nginya ũgakinya handũ ũgetigĩra kwĩra andũ nyingĩ tũrĩ o thibitarĩ tondũ ũrona to twĩkire gĩtango. But I come to tell you that there is no situation that is permanent. If God did it for us, then he is not limited to do it for you. Etekia Ngai na wetekere kuona Ngai. In Jesus' name. Tuine hamwe. Bwana asifiwe. Weka mikono yako pamoja namna hiyo. Ngai. Hurira Jisuru yuko. Nenyonete Mwathani. Nenyonete nige nenyonete o. Nikawega natuire thomago. Moro waku nenyonete guoko. Kwa Jehova. Nenyonete Mwathani. Nenyonete nige nenyonete. Guoko waku natuire thomago. Moro waku nore ude
Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Amen. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Uri ucio giwe ni wonete Ngai. Thimu itu ya muthenya wa umuthi utaikarite thi. Iro cio ngihinguria thama 4 muhari wa 2. Exodus chapter number 4 verse number 2. Thama 4 muhari wa 2 nigetha tuhoere kiugo tuikare thi. Nake Jehova akimuria atiri niki kiu ogwete na guoko. Uri ucio ngi niki ogwete. Bwana asifiwe. Niki kiu ogwete na guoko. Nake akiuga atiri ni ruthanju. Bwana apewe sifa. Uri ucio ngi ni ruthanju. Bwana tukuzwe sana. This is our theme today. Niki ogwete na guoko. What do you have on your hand? Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwathani otore otoraga muoyo. Ni twathathaia ritwa riaku hwaini ka miaraho ya umuthi Ngai. Twitikitie ati wi kundu guku nigetha utwaririe. Twitikitie wi kundu guku na ndwihingicaga. Twitikitie ati Ngai witu kigongona-ini giki ni urathamaka thiini wa ritwa na thakame ya Jesu. Na ni turenda gwitikia ati kiria tugwetete na guoko ona angikorwo ni ruthanju ni urarutua rwa kuringa kiama. Ruthanju ruru ni rugutema njira iria-ini. Ruthanju ruru ni rugutuika nyoka ingimakia daimono cia Farao thiini wa ritwa ria Jesu. Ruthanju ruru ni rukuringa ihiga riume mai nigetha tutikaye guthirira weru-ini. Jehova huthira ruthanju ruru riu Ngai. This is our prayer. This is our prayer. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen. Salimia jirani yako tena, kaa chini. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Thina urokira haha ati riu ni kuri andu marorio magwete ki no ni kuri magwetete micene. Haro hokiro cio ngimurie we gwete ki ni kuri andu magwetete ku blame thirikari. Haro today we are changing our mindset nigetha Ngai aturirikane. Tondu kiria tugwetete kina hinya na no gituteithie. No kiuria ni riri niki unyitite na guoko kuu gwaku. Angi magwetete uiru na niki utangiteithika. Bwana asifiwe. Angi magwetete mwiyambarario na mwitunditu whatever. Haro angi magwetete kwaria ciene na macai mekuo makuninana. Haro angi magwetete ndiuyu gwetete ki muthenya wa umuthi. That is what God is going to use. Now ask yourself, what do you have on your hand? Mutikorania Ngai oi kaitha ria ranjire kinyire kana ria dawa ni tharia dawa cia TB ni dawa ndumuhukire murie we unyitite ki togukorwo nyitite miario yaririo kwanyu tene ni cucu wanyu uria wakuire na ni oturite unyitite na nduthiaga na mbere because what you carry has been speaking to you. And now Moses akaulizwa na Mungu, niki kiu gi guoko gwaku? Hau kiambiririe rauga atiriri, nake Musa agicokia akiuga atiri, no riri andu acio matikanjitikia ona kana maigue uria ngumera ni undu makauga atiri Jehova ndakumirire. Bwana asifiwe. Undu uria ukaga wa mbere Ngai agikwariria ni kwiira. Iro cio utuire wiirite
tondu ni wainyararirwo kwanyu utoire winyaraire. Bwana apewe sifa. Tondu ni wanyararirwo itura ria kwanyu ukirehe runyararo guku Sociani. Na nikio nginya district ndithia wega. Tondu wekirio gwetete ni runyararo rwaku rwa kwanyu gicagi. Mwathani agocwo. Praise be to God. Irocio ngerekia kiu unyitite angikorwo ni uramenya ti kindu kiega. Bwana apewe sifa. Ni kuri andu manyitite guthianira kwago. Haro, ni kuri andu manyitite okunegenaga hingo ciothe. Wewe mundu wa inegene gwaku gutire thayu, ona muthuri waku ageragia gwetha micemanio 15 wa muira akinyite gwaku. Tondu ni aramenya oka gwaku na we wa ngiro ndi no inegene. Haro, ukira ucio ngimurio na ngikorwo gitambaya ni turacenjirie kirekirwo tho. Onoko gitambaya ni turacenjirie kirekirwo tho. Tho tio igugutua mundu wa Ngai ni ngoro yaku. Bwana apewe sifa. No tucenjie science, no Ngai agutuaga kiria ekwenda kuringana na ngoro yaku. Haro. PCMF ujoke kuri inywe na ni mwihurire iruhi na chairman ni uraruta wira mwega tondu athuri maharia mangenetie gukiinwo marari ya rwimbo hurira ya athuri ari aruhi rwega. Bwana asifiwe. Makonania ati ona athuri ni mainaga. Bwana apewe sifa. Kiria mugwetete Ngai arokirathima na mwambararie na muguciriria athuri aingi kayore na guku Nasira na kuria kungi thiini wa ritwa ria Jesu. Tikwiragwo uine no kuhoya no kuhoha. Ni kuri andu meragwo maine no ki no kuhoha na turohitania tugukore small villa etagwo small villa onya nyamavira nyamavira yo wirekagiriria kwirekereria cia Michael Jackson. Ona ndwiragwo weinie ni uria weinagia. Bwana pewe sifa. Omothe tuoka kurekia mothe mangigiria tuthie na mbere. Mothe mangigiria Ngai akuhuthire thiini wa kwaya tunayaweka chini. Tuoe ruthanju ruria rukuhuthika kuruta ciana cia Misiri kuma ciana cia Israeli Misiri. Bwana apewe sifa. Rocio ngiiga thi kiu unyitite angikorwo ni uramenya gitingihuthika kiige thi Mwathani agocwo. Angikorwo kiria unyitite no maundu makwiyambararia weka chini. Chukua ruthanju niruo Ngai arenda kuhuthira akaringe ciama wa Farao. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tawauria ucio ngi niki unyitite ona riu no unyitiriire. Bwana asifiwe. Ruthanju ruru Musa akirurora rwario rwa kureithia. No ndoka gukwira atiriri point ya mbere. God uses ordinary things to do extraordinary things. Bwana apewe sifa. Ngai ni arahuthira kindu kiu gitonekaga gi kindu kinene na kindu kineigo ogoci nigetha gikurehere maundu manene. Your talent can open doors for you. Praise be to God. Whatever you have can make a way for you. Praise be to God. Hallelujah. Ithui korwo ni kurio mungiui kuria tumite na ni ndimwiraga ona mutingitikira tuke tuhunjie guku mungiui. Haro na ndikwenda kugweta Sadi. Mungiui ni kutumite kuria Marani. Ni mune mwathie gwa Sadi. Thaisi nginya mbembe ni kumero mana ndirira kuwa. Aciari aitu no hinya marehe. Huragira mami akanjira no twiyumiririe
na twina Ngai no tuhoere ikure na mbembe nĩ hingo ĩrahĩraga na riũa rĩarĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩmagwo kũu tiga kĩ mbembe. Wona tũrĩ araihu ũguo nĩ kũraiha ta mbembe kũraihania nacio. Bwana apewe sifa. No nĩ kwĩyũmĩrĩria twĩyũmĩrĩirie, because God can use an ordinary thing to do an extraordinary. Wona Shadia akĩina haha nĩ kũmenya, ta rĩu hwaĩ-inĩ ndĩramũhũrĩire thimũ tũrena woi Ngai ndakanareke tũcoke gĩcagi moko matheri. Tondũ nyanake cia kũu thaa ici nĩ ndebi, korwo Shadi ndahonokire. Korwo Shadi ndokire gũkũ akĩhonoka na gĩthomo gĩkĩ ti gĩake. Korwo ndahonokire thaa ici angĩkũrĩte maita 8. Bwana apewe sifa. No nĩ tha Ngai atũiguĩrĩire na nĩkĩo Shadi ahotete gũka na akagocera Ngai gũkũ. Gũkũ kinya gũtirĩ athuri a kanitha a Nyahururu. Nĩ kũrĩ tondũ gwitũ nĩ kumaga kĩndũ kĩega. Nazarethi no kume kĩndũ kĩega. May God make sure that in you there is something extraordinary that is coming out of you. Bwana apewe sifa. Ciana no ciage gũthiĩ ũrĩa we wendaga, no ndũkaiye gũkua ngoro. There is something extraordinary in those children. Ona angĩkorwo nĩ kahũthĩrirwo nĩ ngoma gagĩka maũndũ gakĩingatwo thukuru, na rĩu we ũrarigwo gwĩka atĩa, ũgeretie gũgethera kwa Jesi ũhakanĩte. Haro mũrandora atĩa ta mũtoĩ-inĩ aciari ũrĩa mwĩkaga. Bwana asifiwe. Today we came to declare in Jesus' name, gũtirĩ gũkua ngoro o ta Musa wĩ werũ-inĩ na rũthanju. Mwana ũcio waku nĩ rũthanju, rũhoere rũneane kwĩ Ngai nĩgetha rũkumĩrie. So point number 2, submit whatever that is in your hands to God. Rũcio ũngĩ ndũneane. Ndũtige kũnengera mũthuri waku ndehota. Ndũtige kũnengera mũtumia waku ndehota. Ndũtige kũnengera andũ anyu tondũ matiĩhota. Ndũtige kũnengera thirikari tondũ no ĩtũteanĩrie. Ithuĩ twokĩrĩte tene twainaga atĩa? Tũgathure ndengũ. Uthĩna twacagũrire na mahiga. Tũmakarĩtie. Bwana apewe sifa. Na nĩ harĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges, mĩtĩ rĩmwe nĩ yatũmirwo yumagare ĩthiĩ gethe kĩ? Mũthamaki. Na rĩrĩa mathiaga gwetha mũthamaki, mĩthabibũ yorio, nĩ ũkwenda gũtuĩka mũthamaki witũ? Yaugire atĩa? Aca, ndingĩenda gũtuĩka mũthamaki tondũ nĩ ndĩ thabibũ njiaraga na ciakwa ciahihinywo nĩ ciumaga kĩ? Juici. O mũtĩ worio ũkaheana karũgano. No gũgĩkinya rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩagĩthire, no mũhaka tũngĩagĩthire kĩ? Mũthamaki. Mũthamaki ũrĩa wonekanire wa mĩtĩ. Ndiraria ũhoro wa Kenya. Ndiraria ũhoro wa mũthamaki wa kĩ? Wa mĩtĩ. Wonekanire mũtare. Kwanyu nĩ kũrĩ mĩtare? Mĩtare nĩyo ĩkũraga mĩingĩ gwitũ tondũ rĩu gũtikĩrĩ mbura. Mĩtare yorio ĩkiuga nĩ ngũtuĩka mũthamaki. No rĩu no mũhaka mwĩtĩkĩre gũkunyakunyagwo muoka kĩruru-inĩ gĩakwa. Bwana apewe sifa. No mũhaka mwĩtĩkĩre kũiguaga ruo muoka kwĩgitia harĩ niĩ. Hallelujah. Mĩtĩ ĩgĩgĩcagũra mũtare. Na rĩu mũtare tiguo ũragĩka atĩa? Watongoragia mĩtĩ. Ndienda kuga nĩ Kenya. Haro, mũtikaiye kũgua atĩ nĩ kĩ? No mĩtĩ nĩyo yecagũrĩire kĩ? Mũtare. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ mũrie we warĩ kũ? Bwana asifiwe. Rĩu tondũ nĩ twagĩcagũrire mũtare rĩ, submit the mũtare to God.
And God might use the Mutare to bless our nation. Ona gutuikite ni tuguthira twage guthira. Ciana cia Isiraeli riria mahinyagiririo ni Amisiri kirikaniro gikauga magibangirwo na magibangirwo kuragirwo ciana ciao cia tuhi. No ni kwaumirire mutumia wetagwo Sifira na gukiumira ungi wetagwo Pua ati riria matumia mathiaga kugia ciana o riria meroteine Sifira makauga aya mohokaga matari marakinya haha. Ngai arotuma Kenya kugia na Sifira na Pua nigetha twakinya roteine kiria kiuma kiuragwo gigatura muoyo. Haro nirio cio ngiarotuma kugia na Sifira na Pua. Ona kwanyu wira-ini kurogia na Sifira na Pua. Mundu uri gutetagira ona district ne kugia na Sifira na Pua. Mundu ungi gutetera thiini wa ritwa ria Jesu. Neana Sifira waku kwi Ngai. Submit that woman to God so that nigetha ndakaiye kuigua mugambo ni wa Farao. Haro aigue mugambo wa Ngai. Iro cio ngiigua mugambo wa Ngai. Submit to God. Thiini wa ibuku ria Athamaki tuthomire thiini wa ibuku ria ki ria Athamaki tuthoma Athamaki 4 muhari wa mbere Athamaki wa keri 4 muhari wa mbere nginya wa 7 ati ni kwaumirire ni kwari na mundu wanja wari mutumia wa mundu umwe wa thirito ya ariu a anabii. Niakaire Elisha akiuga atire muthuri wakwa uri urari ndungata yaku ri ni akuite nawe ni uyi ati ndungata iyo yaku ni retigirite Jehova na ni hokete muranduri urari na thire nake na riu aiyirite twana twakwa twiri agatutwe ngombo. So this woman came to Elisha and she had her own issues. Bwana asifiwe sana. Iro cio ngiari na thina ta mathina ma Kenya. No ni amenyire kuria kumatwarira. Ndamatwarire atumia ciangi a kiama. Haro. Ndamatwarire athuri a kanitha. Ndamatwarire andu angi oro uguo atwarire ndungata ya Ngai. Haro. Praise be to God. Na riria athire kwi Elisha akimwira we ni ukiui uri andu meyugithagia moka mathiko ati ni turi koragwo nawe na ni turi guceragira. Haro kuma muthuri waku akuo turi uka muno gwaku na ri muthuri agikua ri especially ginya we na arare mutumia waku ndwenda kuona mutumia ucio windo agikuhiriria muthuri waku goko ginya kanitha-ini. Do you have windows in this place? Aria manyururagio ginya moneka makirugama ginya na elder guku kagutiri muradora atia hakuna wako na ni bayiroragwo uru ginya matikarie ginya na mutungati na ni agacera kwa mutungatiri muno mutumia ucio. Ona ndiramuonire na chairman Huai. Tawe menyerere tondu ona ndiraiguire ndeto. Na mukaruria na mukagagatia. Mutumia uyu akimenya ndathie kuri andu angi no cikwario. Haro. No igweka atia? No cikwario. Bwana asifiwe. No ikimenya ni kuri thiri ya guthie gwetha ndungata ya Ngai. Agithia akimwira we ni uyu ndungata ya Ngai. Iyo irari ndungata ya Jehova na ni iretigirite Ngai. No negitigagira Ngai ri ni irari na gathiri. Ni amathinitio ni Fuliza guoko iguru. Aria mathinitio ni Mshwari guoko iguru. Guko gutiri andu mathinitio ni Fuliza. Haya. Okay, angiko ni uthinitio basi ni Sako ewe rathie China. Aiko ni uremetwo ni kuria gathiri kau
Bwana asifiwe. Agĩkĩmwĩra we nĩ ũĩ ona angĩkorwo ararĩ ndungata yaku kawĩra gake gatirathiaga wega, especially economy, ngwĩciria arĩ economy ta ĩyo rĩu ya thirikari ĩno tũkĩrĩ nayo. Akĩmwĩra rĩu nĩ ũkĩũĩ maũndũ ũrĩa magĩikaire, na nĩ gũkĩte mũrandũri ũrenda gũkua ciana ciakwa agacitue ngombo nĩgetha gathirĩ geke atĩa karĩhĩke. Na hingo ĩyo tene mũndũ angĩoirwo nĩgetha athiĩ akarĩhe thirĩ wa ũkombo arutaga wĩra mĩaka igana? 6. Arĩkia kũruta wĩra mĩaka 6 agacoka akarekererio mwaka wa 7. Praise be to God. Na ũguo mũtumia ũyũ nĩ amenyaga atĩ ciana ciake igũtuĩka ngombo mĩaka igana. Akĩririkana ũguo rĩ, akiuga Mwathani reke thiĩ kwĩ ndungata yake ya Ngai. Na rĩrĩa athire kwĩ ndungata ya Ngai Elisa akĩmũria atĩrĩrĩ, nake Elisa agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũkĩenda gwĩke atĩa? Praise be to God. Ũrĩa ũcio ũngĩ we ũkwenda gwĩkĩrwo atĩa? Hallelujah. Ngugaga atĩrĩrĩ rũcinĩ ũngĩthiĩ kwa psychologist kana therapist ũmũhoe kana ũmũhoe kĩrĩra, ndakũheaga nĩ gũthikĩrĩria kaga atĩa? Agũthikagĩrĩria. Ona mũngĩthiĩ mũhĩtanĩtie gwaku rĩu we na mũtumia waku rĩu mũhĩtanie, mũcoke mwĩcirie mũthiĩ gwa counselor, no matwekaga atĩa? Amũheaga. Then agakũria we rĩ, ũguo wauga no wĩke? We mwake ĩyo rĩu nĩ wanjanyu. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twaroria, ũkwenda gwĩke atĩa? Ũrĩa ũcio ũngĩ ũkwenda Ngai agwĩkĩre atĩa? We nĩwe wĩna anja ya ũrĩa ũkwenda Ngai agwĩkĩre. Praise be to God. Anja ndĩrĩ na aciari aku, we nĩwe wĩnayo. Anja ndĩrĩ na wĩra waku, anja we nĩwe wĩnayo. Bwana asifiwe. Tumia ũcio agĩkiuga, Elisa agĩthiĩ na mbere akĩmwĩra, ũkwenda gwĩke atĩa? Nake akiuga atĩrĩrĩ, ta njĩra nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba. Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ ona kĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Praise be to God. Ndirĩ na kĩndũ gwakwa nyũmba tiga kĩ? Ndigithũ ya maguta. Mũtumia ũyũ ndoĩ atĩ kĩrĩa arĩ nakĩo no kĩmũtũrie. Ndoĩ atĩ kĩrĩa arĩ nakĩo no kĩmũrĩhĩre thirĩ na acoke gũtũra na kĩu kĩngĩ gĩgũikara. Bwana asifiwe. Nake Elisa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Elisa agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ ũhoe nyingĩ mũno. Number 3, ikaranagia wega na andũ. Halo, ndũire ũcio ũngĩ ikaranagia wega na andũ nginya district. Ikaranagia wega na andũ. Okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrarutwo kĩa maomborecio nawe ĩkaga atĩa? Halo, ti gũka kuga atĩ matiakũnyitĩrĩire na we ndũmanyitagĩrĩra. Halo, atĩ matinoka gwitũ na we nduonekanaga no mbeca ũtũmaga. Tondũ ũcio ũngĩ we nĩ wonekanaga. Tondũ haha ona ti ũhoro na mbeca, nĩ nginya gwĩka atĩa? Kuoneka. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ ikaranagia wega na andũ. Mũtumia ũyũ akĩrwo thiĩ kũu mĩciĩ-inĩ ũthiĩ ũkahoe ndigithũ, na ndũkahoe ĩmwe kana igĩrĩ, hoya nyingĩ o ũrĩa kwahotekeka. Bwana asifiwe. Number 4, ni number 4. Obey. Obedience. Bwana pewe sifa. Your faith going together with obedience will help you overcome the challenges you face today. Mũtumia ũcio agĩathĩka na agĩthiĩ gwetha ndigithũ icio. Bwana tukuzwe sana. Agĩthiũngũka agĩethaga ndigithũ, na nĩ kũrĩ kũngĩaheagwo nene gũkĩra iria ingĩ. Ĩro ũcio ũngĩhoya ona ndigithũ nene. Bwana pewe sifa. Praise be to God.
no karoraga kana nduriku tondu ni kuri andu a uiru mangikuhe nginya ndigithuki nduriku hukira ucio ungi muna ndukamurie no we murore uguo umurie na ngoro ni uhana kuhe ndigithu ingikua kindu tondu nao ni kuri andu thiina ni a Kristiano na kiria mangikuhe ni ndigithuki nduriku mundu mugukire nginya gatundie guku Mwathani agocwo Musa manake uri onake twathoma nake nao ni kwao ni nakuguo uguo githie rumuruti Ngai ni atuteithĩtie turi aingi guku Bwana apewe sifa praise be to God hoya ndigithu no hoya ndigithu nyingi ingiguteithia Bwana asifiwe uguo magithie na makihoya magicoka makirwo atiriri mucoke muthie kwanyu nyumba muhinge murango ni kuri maundu marabatara we uhinge mirango tho ciaku itikamenye close the doors behind you don't reveal every dream before it comes baba Mwathani agocwo ndiri ucio ngitiga uthia gokianagirira maundu maku matari maraumira andu akwa aya ni muraigua angikorwo wina kioneki rugama nakio nginya kiambe gikinyanire nigetha ucoke uke haha mbere uge ni nyonete Mwathani ni unjikite ukiinaga wega ni unjikite wega eni guma tumai eni ni undoreire ifata ria kwa Ngai gumonogoci iria ndokite gwaku na maithori ndiona harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũndeithia mwĩre wega ĩni nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu mutumia akihingira nyumba na ihe ciake igiri akimenya inyue mungiui thaici mungiri kwa mundu mukimurutira wira akimenya inyue mungiui ngikamuona miaka 6 iguka akihinga murango na akianjiriria kuina ni murikirwo niini o agikiraga akionoragia maguta ndigithu-ini o iria yaihura akaheta Ngai arotuma kiama kiringike gwaku thiini wa ritwa na thakame ya Jesu ati we no kuiuria ukihetaga ukaiuria ukihetaga ukaiuria ukihetaga akiihuria ya mbere akiona matirathira rocio ngiri wira waku we no kuihuria gutari kunoga Bwana apewe sifa mathomithie utekunoga ihoria ndigithu icio utekunoga marihire bithi utekunoga mahoere utekunoga kihiko giaku kihoere utekunoga kiinaga andu kaine ta yae ndirumba ruru rwa Miriam wa muthungu ruru rwa kiria gutegera ngatho guhake na miromo ya kanua gaka gakwa eni muruire uruite ukahotana ni guoko gwaku nikuo guhotanĩire eni murugamia waku uria kwerereka wacingimana ni ũtuĩkaga ũtheri eni makinya mako maigĩte haraya eni ngugocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa eni ngeretio ta thahabu nacio kĩrathimo gĩakwa nĩ thogore ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa eni ngeretio ta thahabu
Eni kĩrathimo gĩakwa uga wega mũrũgamio kũrĩa Eni wasikimana Eni makinya makwa maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ. Bwana asifiwe. Mũtumia akĩonoria maguta, na ndĩrageria kũimagine guoko gwake no kwanogaga o akĩonoria. Imwana nĩ cianogaga igĩkua ndigithũ cia maguta, no nĩ amenyaga ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, na nĩkĩo ndigũkua ngoro, no ngũitĩrĩra, nĩ ngũitĩrĩra o ngĩhetaga, itĩrĩra o ngĩhetaga. Haleluya. Bwana asifiwe. Makigiginyana nĩ mambire mathiũngũka itũra na matinauga atĩrĩrĩ mĩtũngi ĩno tũgacokia rĩ, no ũndũ ũrĩa tũĩ mĩtũngi ĩno nĩ kuma kĩndũ na nĩ gĩgũtũrĩhĩra thirĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩna kĩo ona kĩahota kwaga kũmenyekana, no gĩgũteithie kũrĩha mathirĩ. Bwana asifiwe. Mathomithie o ũkĩgiginyanaga, komba tu o ũgĩkombanagĩra. Ngai nĩ egũgũteithia, nĩ magathoma magwĩtage rũraya. Haro, imagine mama gwĩtĩte rũraya ciana ciaku, na wathiĩ kũu wĩ mũtumia ndũgatige mũthuri waku. Gũkĩra ũcio ũngĩ ona wetwo nĩ ciana ciaku wĩ mũtumia ndũgatige mũthuri waku, tondũ nao nĩ kũrĩ andũ metagwo rũraya nĩ ciana ciao, makauga ndathiĩ kũinia mwana, nĩ niĩ ndathiĩ gũcogia mwana, ithe nĩ egũtigwo gũkũ na nyau na ngũrũwe. Athuri ona ithuĩ tũthiage, Bwana apewe sifa, to mũtumia gũgĩthiaga agaikara na kũu mwaka atĩ kana no karakũra nĩ hingo karonga. Shame on you. Rũcio ngĩconoka tigae mũthuri gũkũ akĩgia athuri a kanitha, mũtikĩgerie kwaria na nyina mũkami. Hello, praise be to God. It is time now to realize your position also, men. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũreragwo Sunday nĩ rĩrokwa rĩ Father's Day, ũkeenda hanini mũthuri, wĩthiĩ ũgetumberia hanini kũu ũguo, ũgetumberia. Bwana asifiwe. Mwena ũrĩa nĩguo wĩna ameni nene. Athuri a kanitha chamani chamani arandũrageria warie ũru ndigagwĩta rĩngĩ. Bwana asifiwe. Akĩonoria maguta akĩhetaga. And the Bible says marĩkia kũihũra ndigithũ nĩ ciaihũrire. Mwathani agocwo agĩthiĩ akĩriboti kwĩ mũndũ ũcio wa Ngai, akĩmwĩra mũndũ wa Ngai o ũrĩa ũranjathĩte nĩ njĩkire, nĩ ndĩrahoire ndigithũ cia kũigana, na tondũ nĩ njikaranĩtie wega na andũ sociani nĩ maraheire ndigithũ nyingĩ o wega, na rĩu ndigithũ ciakwa nĩ cihũrĩte na maguta maihũire gwakwa nyũmba. Akĩmwĩra nĩguo, thiĩ wendie marĩa megũtigara nĩ mekũmũtũria na ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Thiĩ wendie marĩa megũtigara nĩ mekũmũtũria kĩ na ciana ciaku. Mũndũ ũcio wa Ngai agĩteithia mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio thĩna wake ũgĩkinya mũico. Ngai arotũma kũgĩe na mũndũ ũkũrwo nĩ toro, na nĩgetha atigĩrĩre thirĩ waku nĩ warĩhĩka thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ Kristo. Aya, Ngai aroteithia thirĩ waku ũrĩhĩke, atigĩrĩre gĩkeno nĩ gĩacoka gwaku nyũmba. Mũtumia ndĩreciria agĩthiĩ na agĩbanga, haha ona tũtirarĩha tax, nĩ kwendia tu. Kĩandĩka mũtũngi mũna gĩbĩũ kĩna nĩ ciringi 500 kĩa Elianto, lita 2 500 mathate. Kandĩka ũguo gathiĩ kauga neana. Bwana asifiwe sana. And things changed in her life.
Praise be to God. Na twacoka twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana ngwĩrĩtwo ndagĩka cigana Chairman ekũnjirĩte Chairman kangĩtigĩre hau Ngai nĩgetha ũkanjĩta rĩngĩ. Ngai Bwana asifiwe. Johana 6 mũhari wa 1 nginya 14. Biblia ikauga atĩ thutha ũcio Jesu aikaire akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili na no rĩo retagwo Tiberia akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩma nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga andũ arĩa arwaru akĩmahonia nake Jesu akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake na rĩrĩ Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi Jesu agĩtira maitho ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgũka kũrĩ we akĩũria Filipo atĩrĩ tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe. Bwana asifiwe sana. No gatagatĩ-inĩ kao because of time gatagatĩ-inĩ kao nĩ kwarĩ na kĩhĩ gĩakuĩte thamaki cigana ndũngĩka ũguo tondũ reciria ndĩrakwĩra wĩke ũguo nĩ tutam thamaki cigana kwĩ mũndũ ndona eka ũguo ati ronda thamaki cigana 2 na mĩgate ĩno 5. Bwana asifiwe. Nake Jesu rĩrĩa cianeanirwo kũrĩ we o rĩa ndĩmwĩrire submit it to God. When you submit it to God he magnifies it. Bwana apewe sifa. Wakineana kwĩ Ngai nĩ akĩnenehagia. Mwathani agocwo. Waneana ibataro rĩu kwĩ Ngai Ngai no ekũrĩcugurikĩra. Makineana indo icio ciothe kwĩ Jesu Kristo nake Jesu agĩcirathima na ikĩihũra na cikĩigana ciao cia kũhũthĩra. Bwana apewe sifa. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga wa mũira acihoeire amerire ikarai thĩ kaeni chini wapi kwa nyasi. Bwana apewe sifa. When you're in the presence of God learn how to relax. No ũguo mũrelaxĩte. Bwana apewe sifa. Thaa ici nĩ kũrĩ maũndũ Ngai witũ aratwĩkĩra because we came to seek his face. Ngai witũ arogwĩkĩra kĩũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Relax in the name of Jesus. Ona angĩkorwo uma na depression kana stress kana ciana ciaku ũreyũria igũthiĩ rũciũ bithiĩ kaumako na marerirwo mũtigoke mũtarĩ nayo atĩ nĩ makainũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We relax wone ũrĩa Ngai ekaga. Bwana apewe sifa. Akĩmera merei maikare thĩ nĩ niĩ wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ makwa. How I wish that we would learn how to give it to God and relax. Mwathani agocwo. Mwana ũcio nĩ akũrĩrĩtie mũno. Give it to God. Praise be to God. Wĩra ũcio nĩ ũkũrĩrĩtie mũno ũtigĩre Ngai. Mwathani agocwo. Biacara ĩyo nĩ ĩtũmĩte ũite maithori mũno mĩtigĩre Ngai. Wamĩtigĩra Ngai nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka na thamaki icio 2 na mĩgate igana 5. Praise be to God. Rogamai na igũrũ. Na mahũna akĩra arutwo ake atĩrĩ oyai cienyo icio itigarĩte gũtikore kĩndũ. Magĩkĩoya makĩiyũria ciondo 12 cienyo cia mĩgate ĩyo 5 ya cairi iria ciatigirio nĩ andũ acio marĩire. Na andũ makĩona kĩama kĩu aringire makiuga atĩrĩ ti-itherũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa wagũka gũkũ thĩ. Bwana apewe sifa. How I pray that God is performing a miracle in your life today. We are not going home the same people. Jehovah is doing something great in your life. Na tũrainũkia nginya matigari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtirainũka moko matheri. Mũthamaki wa iria cemania na ithuĩ. Nĩ njũĩ ndetũtiga moko matheri. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgĩtĩire hinya.
ndiũĩ nĩ ruo rũrĩkũ ũkoretwo wĩna ruo, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio gũtindĩkĩte nginya mũico. And today you are telling God, narĩ korwo Ngai wandirikana toguo wandirikanire mũtumia ũcio wa ndigwa, narĩ korwo Ngai akũririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kwenda woe guoko gwaku na igũrũ neane ibataro rĩu kwĩ Ngai, rũthanju rũu rũneane kwĩ Ngai, tũguta tũu tũtigarĩte ndigithũ-inĩ ũtũneane kwĩ Ngai, thamaki icio igĩrĩ itigarĩte gwaku ũcineane kwĩ Ngai, wĩrekererie mbere ya mũkũũri witũ. Ĩra arĩa thuthĩku ngoro yaina hinya, tondũ Ngai waku nĩ aroka, nĩ aroka gũkũhonokia. Ĩra arĩa thuthĩku ngoro yaina hinya, tondũ Ngai waku nĩ aroka, nĩ aroka gũkũhonokia, nĩ aroka gũkũhonokia. Ngai witũ nĩ aroka gũkwambararia ngoro yakwa, tiga kũinama. Ngai waku nĩ aroka, oya guoko gwaku uge nĩ aroka gũkũhonokia. Ngai witũ nĩ aroka gũkwambararia ngoro yakwa, tiga kũinama. Ngai waku nĩ aroka. Nĩndoneane ibataro rĩu kwĩ Ngai, ũrĩarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Rũthanju rũu nĩ rũkũhũthĩka kũringa ihiga riume maĩ. Rũthanju rũu nĩ rũkũhũthĩka kũmakia ndaimono cia Farao. Rũthanju rũu nĩ rũkũhũthĩka kũringa ciama Misiri. Ndiũĩ nĩ Misiri ĩrĩkũ ĩ mbere yaku. Rũthanju rũu nĩ rũkũhũthĩka kũringa njĩra, gũtema njĩra iria-inĩ. Kũhotekeka na rũthanju rũrĩa ũgwete nĩ ciana ciaku. Kũhotekeka na rũthanju rũrĩa ũgwete nĩ kĩheo gĩaku, nĩ ũini waku, nĩ ũtongoria waku. That is what you have to pray for. Thank you, Jesus. Tũbararĩtie moko maitũ na igũrũ. Angĩkorwo wĩna wĩtĩkio Ngai witũ nĩekaga na nĩekĩte, na wĩna ũndũ ũkoretwo ũkĩhoera na tũgũkorwo nĩ ũkũgĩtĩire hinya, nĩndawoya ikinya rĩa wĩtĩkio ũke tũhoe hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũcio watũrutire thibitarĩ na hinya wa gũkũhonia,
Ngai ucio waturutire thibitari na hinya wa kuhoneria ucio rwarite kwanyu. Ngai ucio ututuirie na hinya wa guguturia. Ngai witu ni aroka gukuhonokia. You're there, you have a prayer item and you're telling God, today I need you to visit me. You have a prayer request that you're telling God, today God may you visit me in Jesus' name. I don't want to go home the same. Just come, we believe together in Jesus' name. Imera ni senjagia, no wendo senjagia, adone masenjagia, no weota senjagia, newe warekuo, no votora tene na tene, do senjagia, iramudiona usio. Imera ni senjagia, no wendo senjagia, adone masenjagia, no weota senjagia, newe warekuo, no gotora tene na tene, maithe maito matene, makwehokire na magego kaera okimahatura na niedana kwehoka ndagocũthĩrĩria na ndore wadonora nĩ mandũ cenjagia senjagia iromode ona ucio imera ni senjagia no wendo senjagia adone masenjagia no weota senjagia newe warekuo no gotora tene. So I need you to lift up your hand before God. When I take you are just submitting that rod before the King of Kings. He is going to use it in Jesus' name. Ngai nĩ arahũthĩra rũthanju rũu rũtigũtuĩka rũthanju rĩngĩ ĩndĩ nĩ rũkũringa ciama gwa Farao. Rũthanju rũu nĩ rũgũteithia kuma mathĩna-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Father, we worship your name. We give you glory, Jesus. Hamwe nacio maumĩra. Maybe you are there, you're not born again. Na nĩ ũrera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda Ngai gũcemania nawe mũthamaki wa riri. Nĩgetha ũhumbe riri hote gũtoria ma mũhuro wa riũa. Wĩ hau na ndũrĩ waheana mũtũrĩre waku gwĩ Kristo. Ĩtĩkĩra kuoya guoko gwaku igũrũ ũke haha mbere. You're there, you're not born again, and you're telling God, today, I need to receive Christ in Jesus' name. Uko hapo, ungependa kupatiana maisha yako kwa Kristo. Uko hapo, na umeinua mkono wako ukiwa na imani ya kwamba Kristo anakuokoa. Inua kabisa mkono juu. You're there, you're not born again, you'd like to give your life to Christ. Shoot up your hand. Kunaye mmoja? Kama hakuna ningetaka kumwalika Jane kujaombe mahitaji haya. Thank you Jesus, we worship your name, we give you Tomaga
Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia mĩaraho ya ũmũthĩ. Kiugo gĩaku nĩ kĩama, kiugo gĩaku kĩrĩ hinya Mwathani. Rĩrĩa waria Jesu mwega nĩ ũhingagia, na nĩkĩo twoka gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega tondũ nĩ watũririkania atĩ kĩrĩa twĩna kĩo Jesu mwega nĩ ũgũtuĩka wa gũkĩhũthĩra, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ Jehova ĩtuĩke ya kũgacĩra na ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere wega Jehova thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani tũgacokia ngatho nĩ kũmenya nĩ ũtũcagũrĩte Mwathani, ũgatũrehe rũru-inĩ rwaku gatũrũme ka ũthingu, na nĩkĩo twoka haha gũkwambararia na gũgũtũgĩria, tũkoiga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku Jehova Ngai, tũgagĩtĩkĩra awa mũthingu thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, na rĩu nĩ tũrenda gwĩtĩkia tũkũigua tu Mwathani, tũgũthiĩ tũkiugaga ta mũtumia ũrĩa Mũsamaria, ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Nĩ tũretĩkia mabataro mothe marĩa twĩnamo Ngai wakwa nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhingĩria kũringana na wendi waku kũu igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Ithe ndũratwĩra awa mũthingu tũngĩgagwĩtĩkia ndũgatũconora Mwathani, twambararia mabataro maitũ mothe na kũrĩ we Jehova. Aya maumĩra haha mbere Mwathani mena ikinya rĩa wĩtĩkio atĩ marehe mabataro mao kũrĩ we Ngai, we ũtacenjagia, we imera nĩ icenjagia Mwathani, no we ndũrĩ wacenjia, na nĩkĩo twarehe mabataro maitũ na kũrĩ we Ngai, etĩkĩra kũmamũkĩra rĩu. Arĩa marwarĩte mahonie, nĩ gũkorwo we wĩ Jehova Rafa, Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Nĩ tuonete wĩ mũhonania igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na angĩkorwo na ithuĩ nĩ watũhonirie Mwathani, honia ya Jehova arĩa mangĩkorwo marwarĩte ona matarĩ haha, but they have their representatives here, oh God. We pray the Lord you may heal them, dear Father, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ Mwathani moka na mabataro ma mawĩra mao, Jehova etĩkĩra kũmahingũrĩre mĩrango. Kiugo gĩaku kĩratwĩra mũrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũũhinga, naguo ũrĩa Jehova ũhingĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũũhingũra. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrahoya kũhingũrĩrwo mĩrango igũrũ rĩa mawĩra maitũ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa gũtarĩ na breakthrough ya mawĩra Mwathani, twahoya breakthrough kumanagia na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke mathiĩ macemanĩtie nawe, mathiĩ makiugaga Mwathani nĩ macemanĩtie na Ngai ũrĩa ũrathimanaga Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgakena nĩ kũmenya we ndũrĩ wa ira ngoro Mwathani. Nĩ tũnogete kwĩhoka andũ arĩa Mwathani tweciragia no matũteithie, tũkĩmehoka mũthenya wa mbere magĩtũteithia, tũkĩmehoka wiki ya mbere magĩtũteithia, no magĩkinya handũ Mwathani makĩnoga. No nĩ tũrakenya nĩ kũmenya Ngai witũ we ndũnogagio nĩ andũ aku. Rĩrĩa magũkaĩra Jehova Ngai, etĩkaga kũmaigua Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu twoka gũgwĩta nĩ tondũ arĩa magĩte thayũ mĩciĩ-inĩ yao Mwathani witũ nĩwe Jehova Shalom. Amwe meciragia mahika nĩ makona thayũ, mathiĩ magĩkora kĩrĩro, we wĩ Ngai ũheanaga thayũ. Etĩkĩra kũmahe thayũ thĩinĩ wa ihiko ciao, thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Amwe nĩ maumĩtwo thutha nĩ gĩconoko, gĩconoko kĩa athuri ao, gĩconoko gĩa ciana ciao, no ũndũ ũmwe tũrakena nĩ kũmenya ndũgatũme gĩconoko gĩkĩ Ngai kĩmanine hinya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Etĩkĩra kũgarũrania situations ciao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahe thayũ ngoro-inĩ ciao. Arĩa manogete nĩ gũthekererwo Jehova, matũraga manyũrũragio makĩũragio kaĩ Ngai wanyu ataiguaga. Rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani twamahoera rĩtwa rĩerũ, twamahoera hinya mwerũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke megwatĩre irathimo ciao Ngai iria citaumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We want to declare, everlasting Father, that heavens is honoring them today in the name of Jesus. That heaven is open for them in the name of Jesus. And now may you go declaring the goodness of the Lord in the land of living. Ndũgũcoka gũthekererwo rĩngĩ, ndũgũcoka gũconoreka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa wegwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũroiga ta Mary ũrĩa aikarire nyarĩrĩ-inĩ cia Jesu na akĩrwo kĩrĩa ekwĩgwatĩra hau gũtirĩ mũndũ ona angĩmũtunya. Rĩu nĩrĩo igai ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa wegwatĩra gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩtuĩka wa gũkĩoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Your blessing is permanent. Your job is permanent. Your peace is permanent. Your healing is permanent. Where ndũgũcoka kũgio nĩ mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May you declare today that my healing is permanent. My blessing is permanent in the name of Jesus. We honor you, Lord. We acknowledge your presence in our midst. Thank you for your word. Thank you for your servant, oh God. May you continue increasing in him in the name of Jesus. Twakwambararia na twagũtĩa nĩ gũkorwo wĩ Ngai wĩiguaga na nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũigua. In Jesus' name we pray. Amen. Nawabariki sana na watendee mema. Asante, tumpigie Yesu makofi mazuri. Thank you so much. Twashoka gwitũ tũmere atĩa? Hello, twashoka gwitũ tũmere atĩa? Tũmageithie. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. We love you guys. Amen, amen. Thank you muno, Mr. and Mrs. Evangelist Goluya. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũmere atĩa? Wabarikiwe, wabarikiwe, barikiwe, abarikiwe sana. Nĩ wega nĩ kiugo kĩega atĩ kĩrĩa wĩna kĩo Ngai agĩtũmĩre wega na Ngai agũteithie gwĩtũmĩra na gũtirĩ gũkua ngoro tondũ Ngai arĩ na ithuĩ. Nĩ wega tũgũthiĩ hau hangĩ kũheana indo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder KK. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ũngĩ ũmũre wĩ wa bata. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩa maruta. Arĩa othe mena gĩcunjĩ gĩa 10, the 10%, othe moke haha nĩguo tũcokie ngatho. Na arĩa othe marutĩte through wa M-Pesa, Paybill, pia ningewaomba tuje hapa zote ili tuweze kuombewa na our Elder Gladys. Tuje hapa mbele. Thanksgiving pia watu wale wako na Thanksgiving wakuje pande hii ili pia tuweze kumaliza zote pamoja. Thanksgiving wakuje pande hii. Thanksgiving wakuje pande hii. Tithe wakuje pande hii ili tuweze kubarikiwa. Thanksgiving pande huu na tithe mwena ũyũ. Kanitha reke tũrũgame nigetha tũcokie ngatho hamwe. Oya ibahasha cianyu na igũrũ ĩrai Ngai ũrĩa mũrenda mwĩkire nĩ tondũ arĩ haha hamwe na ithuĩ. Ngai tũcokie ngatho. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũnenehia oro rĩngĩ nĩ twacokia ngatho mũthamaki mwega oro toguo watwarĩria na kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ toguo watũria nĩkĩ twĩ nakĩo tũnyitĩte mũthamaki mwega. Na rĩu ndungata ciaku Mwathani nĩ ciaumĩra haha mbere cinyitĩte bahasha ciao.
hĩndĩ ĩrĩa Musa aranyitĩte rũthanju Mwathani nĩ rũrekire maũndũ manene, nĩ rũrarũĩrĩire ciana cia Isiraeli na ũgĩka maũndũ ma kũmakania. Na rĩu Jehova, ndungata ici ciaku nĩ ciarũgama cikĩrehe 10%. Nĩ watho waku Mwathani ũtwathĩte tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩaku. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩona, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩatuĩka mũira atĩ Mwathani nĩ megũkĩte. Mũthamaki wa matu-inĩ twahoya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, o we ugĩte nĩ ũrĩkũmaga memenyi, twahoya makũmĩre memenyi o ciothe cingĩũka mĩtũrĩre-inĩ yao, mawĩra-inĩ mao, mĩciĩ-inĩ yao, na ciana ciao mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio moya na moka kĩgongona-inĩ, Mwathani kĩgongona gĩkĩ kĩrotuĩka gĩa kũmarĩrĩria. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ona angĩ Mwathani moka gũgũcokeria ngatho. We nĩ ũĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro ciao maũndũ marĩa marakwĩhokeire, na rĩu ti-itherũ Mwathani nĩ ũrĩkĩtie kũmahingĩria. Na nĩkĩo Mwathani moka ta arĩa 10 waringĩire kĩama, na rĩu mwagĩũka gũcokia ngatho Ngai. Mũthamaki wa matu-inĩ ona harĩa hatigarĩte kũhona, Jehova Ngai ũkiuga nĩ wa make whole thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndungata ici ciaku Mwathani nĩ ciakwĩra nĩ wega, nĩ ũndũ wa maũndũ marakũhoyaga Ngai, nĩ ũndũ wa maũndũ maragũthaithaga Mwathani na nĩgetha ũmekĩre. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona marĩa mangĩ Mwathani matarakũrĩtie, twagũthaitha ũmekĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twage gũtĩĩa na nĩ twacokia ngatho na nĩ twauga nĩ wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Thanksgiving hapa. Sawa. Isaac, leta mtoto wenu awe dedicated. Leta mtoto wenu. Isaac, leta mtoto wenu. Pamoja na Isaac, special Thanksgiving, Elder Grace. Hata wewe kuja. Elder kuja. So tutapea Elder Grace kwanza. Ndũngĩaka ũndũ ũngĩ twĩra tũcoke tũkũhoere tondũ wa Ngai ũrĩa gwĩkĩte wega. Gũkuona nĩ kwĩra Mwathani thank you na tũgacokia ngatho. Nĩguo tũcoke tu dedicate mwana ũyũ. Wapi mzee? Hakuweza kuja? Ni sawa, tutamwombea mtoto wenu. Bwana asifiwe. Ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai hamwe na family, twĩna ngatho nyingĩ nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Ngai kũhingũra mũrango, ũgathiĩ kũndũ ũgathoma, ũkaruta wĩra. We don't take it for granted. Na koguo twĩna ngatho nĩ kũmenya nĩ Ngai wĩkĩte, nĩ Ngai ũhingĩtie, na nĩ Ngai ũkoragwo agĩka maũndũ macio hĩndĩ ciothe. Na koguo tunashukuru jina la Bwana, ni kujua ni Bwana mwema. Dikana ni huku. Maybe no muigue tugeithio ni this my niece from Canada. Maybe no mugeithie.
Good afternoon, everybody. My name is Faith. I'm from Canada, and I'm just here with my family, visiting. Yeah, God is good. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno. No mama sawa. Mama alikuja tukafurahia sana na tumekuja church kushukuru. Praise God. Praise God again. We are here before you to give our thanksgiving. We are appreciating how my mom and her family have been in Canada, and we are so grateful. Thanks. Gũthiĩ ũgatiga ciana Ngai agakorwo acirorete igathoma. Niliacha huyu akiwa form 2 akamaliza akafanya mtihani. It all takes the hand of God. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ tukiuga nĩ Ngai wĩkĩte, nĩ tũkoragwo tukimenya harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa aratũtwara. Otoguo kiugo gĩatwĩra, God is taking us far. Ona wewe hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua hena mũrango wahingũka wa gũthiĩ na nja, usifungilie hiyo baraka. Uingĩre ndege ũthiĩ ũkamenyera ũrĩa ũkũmenyera kĩ mbere. Mungu awabariki sana. Thank you, Chairman. Gobe kwanza huyu analia. Rogamai tuhoere mwana ũyũ. Mwathani, ũyũ mwana areho kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtanĩtio nawe. Nĩ wega Mwathani Ngai matuĩre nĩ aciari aya menya thiri Mwathani atĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ thayũ, nĩ kĩrĩ maũndũ mega, nĩ kĩrĩ irathimo, nĩ kĩrĩ ũhotani. Twahoera mwana ũyũ baba witũ oro mũrathimo oro mwĩka wega, arokũra ta ciana iria ingĩ cianakũra Mwathani Ngai, endetwo nĩ ciana, endetwo nĩ aciari, endetwo nĩ ma neighbors, endetwo nĩ andũ ao. Ona kũrĩa guothe Mwathani Ngai amatuĩre mwana ũyũ egũkũra na athiĩ athome primary, athiĩ secondary nginya college. Twamuhoera wega waku Ngai ũmũigane. Aciari matikanage kĩndũ gĩa kũhe mwana ũyũ makĩmũthomithia. Aciari ao marathime Mwathani marere mwana ũyũ kũringana na maandĩko maku. Mwathani nĩ twagũthaitha tũigue. Baba witũ mwana ũyũ twamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba twauga ũyũ ndakona ũru, ũyũ nĩ egũtũũra muoyo, ũyũ mũrathime nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru andũ a Ngai mauge amen. Thank you. Thank you. It is well. So elders, kujeni tuombe na elder wetu na familia yao. Kujeni tuombe elder wetu. Elder Chris, watoto tumewalea vizuri. Your daughter kasoma vizuri. Kijana wangu akasema kama alipata hiyo na mimi nitang'ang'ana, alipata hiyo. So hiyo ni ripoti mpya. Hata wangu alipata kama ya huyu. Kwa sababu ya Mungu. Tiko ya arba nĩ kuuga ũrĩa kũrĩ. Oguo tugacokia ngatho, kanitha tũrũgame tucokie ngatho. If you can kneel down, it is well. Elder Moses. Let us pray. Gracious Master, your word tells us that you are everywhere at the same time. When you are with these children back in Kenya, you are also with the mother outside the country. We have witnessed your protection upon them. We have no words to pay you and to give you thanks. We are grateful to you. God, we want to pray that you shall look at the intention of their hearts. They really want to appreciate your thanksgiving, to give you thanks, to express your protection. God, you have been upon their lives. Lord God, in Jesus' name, from the confession that she left these children in school and now they are grown-ups, we want to appreciate your goodness. Lord God, in Jesus' name, they have come with an envelope, not in any way to pay you, because you can never be paid. Gold and silver belongs to you. The cattle on 1,000 hills belongs to you. This is just a thanksgiving.
Lord God, in Jesus' name, as they drop it in the tithe box, we want to pray that that shall be a sign that they are grateful to you, that you shall do more and more in their lives. God, unite them with love and unity. God, protect their lives. They are grateful to you. Receive this thanksgiving, for this a prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Do we give thanks? You guys are blessed. You can drop it yourself. Then Elders, tukae chini ya elders wetu. Elder Grace, asante sana kwa kujua siri. Asante sana for that session. Elder KK, continue. Negutoria, nejui negutoria. Deacons, otauria Jesu atoririe. Dagerera makinya iwaku. Negutoria, nejui negutoria. Kwa riohoro wa mwendwa wakwa uria wanyendire ona itambue rĩrĩa ndatũire tũhetwo nĩ mehia ngengera cia ngoma ndĩkĩnjohora ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda nĩwe tatarĩa nene ya kĩwarie na nowe ihowaria kwaria gĩtuamba ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda nĩwe tatarĩa nene ya kĩwarie na nowe ihowaria kwaria gĩtuamba ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda nĩwe tatarĩa nene ya kĩwarie na nowe ihowaria kwaria gĩtuamba ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Twacokia ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo cikarute wĩra waku Ngai. Twaririkana kũrĩa guothe ciumĩte, Mwathani ũtuĩke wa gũtheremia biacara icio na mawĩra macio Ngai, na ũtuĩke wa kũmarathima na gũtuonekanĩra na njĩra nene Mwathani, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo Ngai. Ririkana nĩ kũrĩ matanaheana Ngai to matirĩ, Jesu tuĩka wa kũmaririkana no marathime. Nĩ kũrĩ matanaheana to matiũĩ bata wa kũheana Ngai, marĩrie no mateithie mamenye Ngai nĩguo mamũkagĩre irathimo ciaku. Twaria kĩrathimo, twaria ũhotani, nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ kũrĩa guothe kĩrĩthiĩ gĩkarute wĩra waku Mwathani, na ithuĩ twamũkĩre irathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Thank you, our elder. Nĩ kahinda kau kega mwatũtwarithia nĩ kũhe chairman nĩguo atũtware hau hangĩ. Bas,
niki unyitite na guoko gwaku niki kiu unyitite na guoko gwaku kegeithie korwo nduri na gikoro niki kiu unyitite na guoko gwaku mwathani arogoco Masai meda sana tunasema sorry niguo ndera Garojas twenda kuma 7:35-40 hau uguo sorry kwa kuchelewa no kiugo kiuma kiega muno. Wacha tu appreciate kiongozi wetu wa ibada, makofi yake na Garojas na yako na ya Mungu. Maundu matatu thengio ni moko macio ni ma mwathani. Kwina ciari eri arwaru, kwina ciari eri arwaru, twanahoera ciari guko makahona. Muciari umwe ni witu, muciari umwe ni witu, othe ni aitu aciari acio ni aitu. Umwe kuria KU Rifaro, ino ni wiki ya keri. Bwana Mushemi tuwakumbuke na maombi. Kuna mzazi mwingine again alikuwa mgonjwa. Mungu ni mwema, ametoka ICU akaenda ward, nimepata ripoti amepewa ruhusa kwenda nyumbani. Tuseme amen. Gai mutigeke na mwathani witu. Nawe mundu akinya hau maundu ni meri. Tunaambia Mungu ni asante. Zaidi ya mno kuna moja mzazi ametuacha. Mzazi moja wa Agatha Theuli, Charles Theuli, ni matigito muciari wao. Na report ya registrar witu from the registrar desk ni tugoka Macakaya muthenya wa Wednesday tuke Macakaya tunyitirire family yo na tuthi na mbere na kuhoera ciaria ciangi marwarite. Otora tutangathirwo wega Sunday ni muthenya wa Effort Sunday. Niki kiu unyitite muoyo ti waku, gutura tiwe, guthie tiwe, gukoma na gukira ni mwathani. Na nikio aiguire nginya muini wa rwimbo umwe augire ona kuria irio na igakinya ndane kuga ni wega, tondu mathina ni maingi makoraga andu. Ona kuria irio nginya ugathie fata ti kawaida, ona kwaria na kuhihia ti kawaida. Umenyete ati Ngai no tuheaga muoyo muthenya wa Sunday, muthenya wa Effort Sunday.